Mĩhang'o ya gwethana na andũ 91 arĩa magĩte thutha wa kũhobanĩrio nĩ mĩiyũro icigo-inĩ citiganĩte no ĩrathiĩ na mbere, mĩĩrĩ ĩrĩ ĩkĩonekana mwena wa Gĩtengera. Mĩĩrĩ ĩno na mũtumia ũmwe ũrĩa ũkuire kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga thutha wa nyũmba ya ngoroba inya ĩrĩa gũthiaga na mbere na gwakwo kũmomoka, ĩkĩambatĩria namba ya arĩa makuĩte nginyagia 179 guothe bũrũri-inĩ, kũringana na mwaria wa thirikari nĩwe Isaac Mwaura. Twathiĩ twakora twerwo kũna mũndũ ethĩ-inĩ, rĩu twakora nĩ mũkomere nĩ vumbio twamumburia. Jana walikuwa watu 169, lakini sasa hivi ni watu 179, na hizi ni takwimu rasmi, sio za kukisia, sio za mabloga, kwa maana watu wengine wanasema wanaongeza idadi. Tiga ikuo mĩhang'o ya ũkui nĩ thararirio ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na mathaa-inĩ ma kĩroko. Barabara nene ya Thika Super High mwena wa Kahawa Sukari na Juja ĩkĩhumbĩrwo nĩ maĩ na gũthereria ngari. Maji ikaendelea kuongezeka, ikapanda mpaka nikafunikwa kabisa, ikafunika yote na ikaanza kusongesha gari. Jamaa tu akakuja akaniokoa kwa gari. Nĩ mũiyũro ũyũ rũhonge rwa waki wa barabara KENHA nĩ rwanĩrĩire kũhinga gĩcunjĩ gĩa barabara ĩno mwena wa Kahawa Sukari kũgitĩra mĩtino na ikuo. Maji ilikuja mingi, lakini kabla maji kuwe mingi KENHA walikuja wakaangalia kuna maji na wakarudi, so mistake yote ni yao. Ndio kama wangefunga hiyo barabara hii mambo yote ingionekana. O barabara-inĩ ĩno ya Thika Super Highway mwena wa Toro ahũri biacara no hathara maratara, makiuga maĩ marĩa maroima ceceni-inĩ ya GSU ya Rekes Code nĩ matũngĩtie hathara nene. Kuma hingũra bara ĩno yakirwo nĩkĩ yakirwo ya Super Highway nĩ kũrĩ na mahĩtia moneka mekĩkire ma drainage na nĩ kahinda kega ka KENHA, engineer KENHA rĩu moke mathondeke mahĩtia marĩa mothe mekĩkĩte. Na taũni-inĩ ya Thika barabara nene ya gũthiĩ Garissa mathĩna mauma o ta maya, kora ona mũgithi ũkumĩte Nairobi ũgĩthiĩ Nanyuki nĩ ũhingĩrĩirio kwa ihinda nĩ mũiyũro wa maĩ. No mĩhang'o ĩno yacoka gũcokereria thutha wa thirikari ya Kiambu kwaramia mĩtaro ya maĩ. Barabara cia Kangundo, Kamiti, Lang'ata, Mombatha, Outer Ring na Ngong'u nĩ ingĩ cihutirio na njĩra nene na gũthararia mĩhang'o ya ũkui. Mũiyũro ũyũ ningĩ nĩ ũthũkĩtie ndaraca 17 kaunti-inĩ ya Nairobi, Governor Johnson Sakaja akĩanĩrĩra nĩ ciambĩrĩirie gwakwo. Na daraja kama 17 ambazo zilikuwa zimebebwa na maji, na leo hii I can confirm to your excellency that we are starting the reconstruction of all of those bridges to make sure our children can be able to go to school and to cross over with. Mwena wa Membli kaunti-inĩ ya Kiambu aikari matigĩtwo matarĩ na wĩki thutha wa ndaraca ĩrĩa marahũthĩraga ya kũnyitithania Clayworks, Membli na OJ na Kahawa West gũthererio nĩ maĩ. Wanakuja kupita hapa nikapata maji mepeleka daraja, which is imenigharimu sana kupita tena kurudi ile side nyingine ndio niweze kuzunguka another road to bypass Kamakis ndio niweze kurudi ile side nyingine juu nilikuwa naenda northern bypass. No rĩu maĩ nĩ mogĩte makaingĩha mũno, watuĩka atĩ andũ arĩa me itũra rĩrĩ kwanjia haho gũthiĩ gũta mĩciĩ 500 nĩ yaingĩra maĩ. Na thutha wa mĩciĩ na cikaro cia andũ makĩria ma 30,000 kũhobanĩrio nĩ maĩ, andũ mathiĩte na mbere na gũthama matoĩ marore na kuna gũtuĩka ethari a marĩa matũrigicĩirie. We have to relocate to the other end to go and see, to go and be with their friend who is going to host us for a while. Sasa tunataka saa kuama, tunatoa vitu zenye ziko na maji bado ziko ndani na maji. Rĩtana no rĩthiĩte na mbere gũikio andũ arĩa maikaraga kũndũ kũrĩa kũng'etheirwo nĩ mogwati metĩkĩre gũthama nĩguo kũgitĩra mĩoyo yao. Nĩ mang'ũrĩ marĩa matũrigicĩirie magĩcũngĩrĩria ikuũ na ũthũkangia mũnene, kĩũria kĩnene meciria-inĩ ma Akenya nĩ mbura ĩno ĩgakiari. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũra rĩa Membli kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.